No nginya tũgũkorwo tũgĩcokereria kũrĩ we twauma moro tũgũka harĩ we Thank you. nĩgetha ũgĩtwĩre hihi mawĩra maya nĩma nĩ maroneka nĩ marakinya ground. Sam, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra kuma kũrĩa mwena wa moro, angĩkorwo mĩtambo yaku nĩ yakorwo ĩgĩcokereria na njĩra njega, no ũkorwo ũgĩtũmenyithia uge wa mũikari wa moro. Angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, mwaro nĩ waku. Ngatho cia mwanya muno Ikua wa Mboci mwena wa kerĩ wa studio, na nĩ moto ũguo watarĩria hũrĩte kambĩ taũni-inĩ ya Moro, na kũrĩa thutha wa kiumia gĩa gũkorwo gũkĩrĩ na mĩrũrũngano kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ ĩgĩkĩonekanĩte gũthiĩ na mbere ĩcokereirie. No ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ maabitha a borithi magĩkĩrĩ cemba thĩinĩ wa ituri itiganĩte, na thutha wakwa nĩ tũragĩkĩona ona ngari ya maabitha a borithi ĩgĩkĩrĩ cemba, kũrĩa maabitha magĩthiĩte na mbere na gũkĩhũra mũriũngo thĩinĩ wa taũni ĩno gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩgĩthatia njama oro ciothe cia arĩa magĩkorwo na itanya rĩa gũgĩkorwo makĩrũrũngana. No ĩndĩ maũndũ no maragĩthiĩ na mbere taũni-inĩ, mabiacara nĩ magĩkorirwo magĩkĩhingũrwo, aikari no maragĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Na kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na aikari kuma gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro. Wa mbere arĩ nĩ mũtwarithia wa bodaboda agĩtũtarĩrie maũndũ matariĩ atĩa thutha wa kiumia kĩgima kĩa mĩrũrũngano. Twambĩrĩrie na rĩtwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Kamau, ndĩ mũikari wa gũkũ Moro, na gũkoretwo kwĩna taharuki mũno rĩrĩa tũrarĩ na ũhoro wa maandamano, no ũmũthĩ nĩ kũroneka maũndũ nĩ mahoreire, gũtirĩ na anake barabara, na nĩ tũrakena nĩ tondũ na ngari cia borithi no tũrona igĩthiũrũrũka, na rĩu nĩ tũrakena ona biacara nĩ irarutĩka ona gũtuĩka gũtikĩrĩ na biacara ĩyo nene. Mĩhang'o ya ũkui kũrĩ inyuĩ andũ a nduthi-rĩ ĩhana atĩa? Mĩhang'o ya ũkui kũrĩ ithuĩ andũ a nduthi nĩ ĩcokete thĩ nĩ tondũ gũtirĩ na andũ acio aingĩ mũno a gũthiĩ, andũ no marĩ na kaguoya kanini tondũ nĩ maragĩciria rĩngĩ mekumagara makore kũrĩ na maandamano taũni, ũguo marĩ ona guoya, ũguo gũtirĩ na ũkui ũcio mũnene. Ona atungatĩri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro no megũgĩkoretwo magĩgĩtanya gũgĩkorwo magĩkĩrekereria ndũmĩrĩri yao, na tũgũkorwo tũkĩnyitana na ũmwe atũtarĩrie hihi maũndũ matariĩ atĩa. Mũrĩ ta atungatĩri rĩ, mũrĩ na mwerekero ũrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop John Macharia wa kanitha wa AIPCA thĩinĩ wa Nakuru West Diocese. Nĩ gũtũrĩte na ihoru inene kuma mũthenya wa Sunday gũka ũũ, no rĩu kwambĩrĩria ira hwaĩ-inĩ maũndũ nĩ manjĩtie gũthiĩ wega tondũ kuma rĩrĩa president witũ araugire biru nĩ yagũithio kũringana na wendi wa andũ a Kenya, andũ nĩ manjĩtie gũcokia ngoro thĩ ona gũtuĩka ihoru rĩkĩrĩ o kuo inini nĩ tondũ andũ no marakĩririkana ũndũ wekĩka, andũ nĩ maririkanaga maũndũ marĩa marekĩkire, na koguo no marakĩhoya ciana citũ iria i thibitarĩ iteithio nĩgetha ciume, na rĩu ningĩ ona arĩa marakĩnyitirwo nĩ msiba mateithio nĩgetha ciana icio ikĩhurũkio na thirikari ĩkĩone ũrĩa ĩgũgĩka andũ acio. Na rĩu ningĩ no marakĩhoya angĩkorwo nĩ kũrĩ ciana, angĩkorwo nĩ kũrĩ ciana, angĩkorwo nĩ kũrĩ ciana inyitĩtwo ikĩrekererio. Acio nĩ aikari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro. Ndakĩona ndĩrĩ ona angĩ thutha wakwa arĩa maragĩkĩenda gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere, no nĩ ũndũ wa mahinda, ũguo nĩguo maũndũ magĩgĩtariĩ kwa ihinda rĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro. Maabitha a borithi o ũrĩa ndagĩkorwo ngĩgũtarĩria nĩ atĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhũra mĩriũngo gũtigĩrĩra atĩ wanangĩku ũrĩa wagĩkĩonekanire mũthenya wa kerĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ndũgĩkorwo hihi ũgĩkiumĩra, na magĩkĩrĩ gũkũ ũguo gũtigĩrĩra ona nĩ magĩkorwo magĩkĩgacĩrithia ũgitĩri. Kuma gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro ngũkorwo ngĩhiũkia mwaro nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩ mũruna wakwa gwĩtwo Kamau wa Mwangi, na nĩgetha nake agĩtũtarĩrie mwena ũcio rĩ namo maũndũ magĩikaire atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti ya Nakuru, niĩ njĩtagwo